Maita maingĩ atwarithia a nduthi nĩ mekoraga hatĩka-inĩ ya kũhũrwo ona kana gũborwo, na rĩrĩa ciĩko cia wagagu wa ũgitĩri ciehĩrĩra, amwe makorwo nĩ mĩoyo yao, gũkũ angĩ magĩtigwo na nguraro cia gũtũũra. Ici nĩ ng'ano cia nduthi kuma Uthiru Junction. Thitĩnji-inĩ ya nduthi ya Uthiru Junction barabara-inĩ ya Waiyaki tũnyitĩtwo ũgeni na mahoya ma jeshi ya nduthi, na thutha ũcio tũkonanĩra njũng'wa na atwarithia aya tũkĩrung'a ciĩgiĩ ũgitĩri wao, athii oro hamwe na nduthi ciao. Marauga maita maingĩ maikaraga na hahũ, kuona hatirĩ mwana kana merĩ manatharĩkĩrwo marĩ wĩra-inĩ, kũrĩ mũthenya ona kana kũrĩ ũtukũ, magaborwo na makahũndũrwo magũrũ matarĩ onakĩ. Ti kwega tondũ ta rĩu nona tariu utuko wana muthenya ni ukoraga vena njamba waku imwe itai na reflectors itai na yani tariu customer ni aguka akwire muthie vandu mwathie vandu ugakora customer ucio ena nia njoru agathie agagutunya nduthi kana agakwia kana agakoga kuriva kana agakuraga. Wana ni tuthikite andu wengi muno kuvitukira mikora ikathie ya nduthi andu magakua. Noguo ni nae muno tungĩũria thirikari vau ĩtũrorerie wega biũ. Twĩgitĩre tũtirĩ mũndũ ũtũnjaragi. Ũtangĩgitĩra na wĩkue. Gũtirĩ mũndũ ũngĩkũgitĩra. Rĩu ithuĩ twĩgitagĩra ithuĩ enyewe kwa enyewe. Tondũ tũtiĩtĩkĩtie gũthiĩ kũgitĩrwo nĩ arĩa angĩ tondũ nĩ gũtũhenia matũhenagia. Magwĩra kwĩna ũgitĩri na gũtirĩ. Nĩ ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩire marakara gatagatĩ-inĩ ka amwe ao na arĩa kiumia kĩmwe gĩthiru meriga gwĩkinyia mĩrango-inĩ ya honge cia ũgitĩri thutha wa kũragwo kwa ũmwe wao, makĩmatha kĩhoto gĩa gũtetia maabitha a borithi na arĩa maugĩte nĩ mekĩrĩte mbamba matũ. Lakini bodaboda wenyewe tumeregister, tuko kwa sako, tuko na license, tuko na insurance. Wangekuwa wanafanya patrol, huyu mwenzetu angeuliwa, wangemsaidia na tungekuwa naye akiwa ako hai. Maugĩte ona nduthi ciao itirahurũka, kuona cirahurio matakũmenya, ũndũ ũrĩa maugĩte kinayaya macokaga gũcirutania na gũciendia tũcunjĩ mabundi ma nduthi ici matakũmenya kana nĩ cia kũiywo. Tũkũmera atĩrĩrĩ, ũguo marathiĩ na mbere gwĩka rĩ, nĩ mathiĩ na mbere gwĩka ũguo, no karĩa tũkũnyita tũtihonokagia tondũ nĩ matũnyarirĩte. Nĩ matũbethagira mũno tondũ tuĩ tũramukaga tene tugekira reflectors tugaoka wira niguo tuthukumire family cietu, koguo aria mauka guthukiria wira wa nduthi ni matuvitagiria muno. Nĩ ũhoro wĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ honge cia ũgitĩri, makiuga macira ma tharĩkĩra cia nduthi hamwe na ũici wacio nĩ wehĩrĩire na oho kwĩranĩra gũkinyũkia makinya magĩrĩru. Tũrarĩrĩ gũtiagĩtio nduthi ta 20 na kĩndũ cikoretwo ikĩiywo, anake marerutagĩra mawĩra, anake matangĩronire mahinda ma kũingĩra thĩinĩ wa crime, ũgakora mũndũ ũcio nĩ acoka kahiga igũrũ na handũ ha gũthiĩ family yake ĩkaga ũndũ wa gwĩka. Na kuona maita maingĩ nĩ makoretwo magĩcukĩrwo gũtukana na arĩa aganu makĩhũthĩra nduthi, maugĩte matigwĩtĩkĩra kũhakwo ndoro rĩngĩ, makĩenda onao kũgitĩrwo na kũheo gĩtĩo ta andũ arĩa angĩ. Nimevaa reflector ya sako na ni official. Kila reflector iko na jina na namba, ambapo ukiangalia sana hawa wezi ambaye wanatumia bodaboda, sio bodaboda rider, wanatumia bodaboda kama means yao ya kutoroka. Korwo nĩ tũheanaga riboti citũ cikaiguo rĩ, kana twehũrĩra borithi icio magatwĩtĩka magoka na ihenya rĩ, hĩndĩ no tuge nĩ tũrateithania nao, no tũtionaga ũteithio wao na hanini. Wĩra wao nĩ gũtũbora kĩrĩa twĩnakĩo. Biũ. Ũgitĩri wa mũtwarithia wa nduthi oro hamwe na mũthii woyagwo ũrĩ na mbemwe thitĩnji-inĩ ciothe gũkũ bũrũri-inĩ ona nja ya bũrũri, no ĩndĩ gũkũ bũrũri-inĩ maikĩtie makaya mao kũrĩ honge cia ũgitĩri gũtigĩrĩra atĩ atwarithia aya a nduthi nĩ makorwo makĩgitĩrwo mathaa-inĩ ma mũthenya ona kana ũtukũ. Ici nĩ ng'ano cia nduthi kuma Uthiru Junction gũkũ nĩ barabara-inĩ ya Waiyaki Dagoretti ya mũhuro kaunti ya Nairobi, na niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa.